Nigetwo Mansaimo nina nigetwo kata tukihomoka ni mundu andikite guku guo socio socio ni okira kumburania maundu maingi muno socio ni okaga wega urako na tu stress na nyina wa ngaro aingira kuu ri ukora andu aingi mena mathina manene gukira kuu ukahoreria ngoro horeria ngoro mathoma ngatu maundu andu marakiandika kuu ucio kwandikite akaiga Pasaka ya last year niguo keiko giake giathirire Pasaka. Can you imagine Kristo akiabona yone hede muroraga keiko isn't that wonderful eko ni noneke ito maundu maya marume ndu yarume magakoma kamanyitaga arume wana muinge muno magakoma kamanyitaga gakogega koma korimu Pasaka yori the husband kuringana na muiritu ya kana mutumia kana whoever was talking yake ali the woman akeli akaiga atiriri Pasaka iyo ri they were invited had my invited on a friend of theirs na ni tondu ni kwari my invited on tondu ni kwari na uhoro wa kuona mwana na no amenya riu ko ni uhoro wa kuona mwana ri ndu ni mugugithie na mugithie nginya ona ciana cianyu so they left the house and fortunately kana unfortunately muthuri nake ri ni athiaga wira the kogo Pasaka ine yo he was working ondo no ngigithie taru tondu ngugerete ruiru ri maira maimo mahingure nginya ria turiaga ngurwe bio ndia moroko hingite kogo nake muthuri no agithiete ki wira ndu amaikaraga gukungwira andu aingi maragiikira na matenda kuonania ni mareka atia maragiika ni kuo kou no kuona so event ino mathiete kindu mathai ni mathaa thita tondu event yo yenyewe ri yari atha 8 no anyita and then marikia the wife now kana the woman now with the children ni mathire ka event yo and they didn't take long koguo kindu mathai ni mathaa 10 ri na 11 na nduthuri they decided now to come back home no hendo ni mahurire muthuri na maigwa muthuri ri kana mutumia ni igwa muthuri ri kanyamwekete atia ahutĩtie na nekira ona mutumia atiriri mimi niko wapi niko kwa keja yes welcome si unaona niguo amwirire akimwira we uka nie ndemo cie nyumba we kuja wanyita rĩu rĩ na agĩgĩthiĩ gĩgũkĩinũka o kawaida rĩu ũrĩa ũkĩinũka to nekĩro na nĩgetha ona ũkĩarakĩcia tondũ mũthuri akĩrĩ mũciĩ rĩ na ithuĩ tuwega ũkĩinũke faster that's exactly what she did rĩu thĩna nĩ kĩrĩa acokire gũkora rĩu mũciĩ wanyita rĩu mũtumia kĩrĩa akorire nyũmba rĩ kĩu rĩu nĩkĩo gĩakire atĩa kĩarehire thĩna kĩo tu ndĩairire shida tondũ rĩu rĩ akinya ri na murango ndura gugikia kiria guoko ukahingura ri uguo no gwekire agikia guoko akihingura ri no ndaigwa kwina rwimbo ati kwina ki kwina rwimbo ruinite muno nyimbo icio cia mundu witagwo ria ici cia mundu ekwandikite akaiga rwimbo rwari iguru ni rwa Cryptomaniacs rweta waza rwimbo ru tuendelea matucie rwa rwari iguru na akaigua ndwe andu men makorogo na to speaker makora tu araigua rwimbo ru iguru ruinite kuina rĩu problem ire ari hori ire ari nene ahingura ri akorire muthuri ri we sawa rwimbo areka atia araria ari tarwimbo kuria by the way ona ndareka atia ndaraigua no ningire ona muiretu wa wiro nake araria rwimbo na ndareka atia ndaraigua wao muthuri maya rwimbo na muiretu wa wira rekendie ndikuga uguo no niguo kugite megerete rwimbo tuendelea matusiendele mwana zina muiretu wa wira niguo maraina kile ali betha idiri ela muziga ora maraigurukia na tukirathi twiri me rwimbo-ini rĩu thĩna ũrĩa warĩ ho nĩ atĩrĩrĩ mutumia ri riria ombire kuona no amenya no waingira mbere anyitire ati ciana ciake akiciruta na nja nigetha ambia take the care of the situation no anyita ida ciana itigakione uhoro uyu itigakione uhoro ucio muiretu wa wira riria muonire ri she panicked
nwanyita apa ni kire handu hakura kana ke anything ri aikarira hau ru statue amwirore nake muthuri akimuria athiri no mama Riamu mekam sisi hapa tunakula ngoma tukama sisi tuna enjoy life akamwira athiri unajua leo ni ile siku ambayo Kristo amefufuka. We are celebrating. We decided to be happy and we are happy. In fact, we were asking, why are you thinking so wrong? Tuko tunakungojea hata wewe ujoin. Atumia na ndo Maria akitaka yenya. Na bagaturanira maundu. Wezi yazi aturanira maundu kiko kiu gigithirira. Ona kia bataire guthira. Mwire tu aira ti mundu. Nyamu. Ila ti mundu ni nyamu. Giga tondu aina nake no eka atia. Munyo oka na johi ya mutumia atari kuo muikara the munyo mucoka batene muranda zina mwire tu awira au. Ona muke na mwira ona ndi muci mukange. Ogo tiatene kuitha. Akire kuitha. No moruo kire na mwire tu akawa wira nyumba. Na kena otu akumutwara. Neno otu akumutwara karaoke. Sande amutwara karaoke. Gari gira maturanagira maundu. Ozo kanga mataire gukua kiu. Muthuru. Tare mutwe. Tare mutwe mutugo. Egwita akorire muthuru wake manywa na mwire tu ucio. Wawira. Ini ndiete ti mundu no riu ri hena kindu gitagwo gitio kiriku muire tu ucio kuhigona mama Riamu akauga undu muire tu one tari undu auke akuona tari undu ndiki tondu wa riri akuona tari undu aikoma ikara thi kunyuanira ari uko gitonga giake gitio gitonga hau maragiti ari uko agiti ari uko Aidetia ale ukore tare na mutugo ale ukora aidetia ikareta mwire tu awira aga mutumia mute akimwera ale baba Riamu atakasirika akikuja apata hujafanya hivi na no ireke kuire let me tell you mwire tu awira weoiri it will be very hard for them witikira kunywana ki na muthuri wa munyumba weoe no anyita no kure ire tu age ona tokwa kwimenya no anyita no ndakiraga kaiga atiriri tondu ni ajira guderi na ndakunde tari mwetene ri ireke gude jigwe ka no isamaga uria asamaga no anyita nega kienyeji kana kou mioro nega gude jigwe gaga kunda gakaigwa he akanyamone agiririe jamono na ni agire sama no gati uria igoro na kamuthe tondu ria kuguthoite twake kamwe akenete kuongezeka no acha kuongezeka ngine no anyita muthe agacoka akaririkana ona ni hako kinanda bluetooth kwina bluetooth iko aga connect agathi agasajikira Ptolemy tuendelea matuciendelea magokera mena mwire tu makoya moko iguru riu oguo mwire tu nake tondu wa kuria kiria kenyita haha 6 oguo akahiuria kiuno akahiuria kiuno muthe akaigua wega muthe ningi akamuongerera kangi matiuma na uru Kristo wariuka Kristo ekathia Kristo amevuka ndani yao kau kahirio gwa kia matairie kuhia kiuto riri ngiakorirwo ati ningete wewe muthuri wa nyumba te ati mura dance na muiritu wa wira wa nyumba neguo kiu kwagira mutumia gitio kavanige kamudansi nake kavanige mukudansi nake handu hani gukimutua muiru wa mutumia kugo kou riu hau no ha guthii ugo aiko ena confidence yo ya gutikira guka guikara thi kunyuanira ku dance ri no aguo mwire no mwire guturekire ihari uriganire ucio uriganire tutire no I've never seen you I've never danced with you igira mutumia akugitio rie bareke kwire athuri no ri tuge taru korwa ari rura mutumia ucio athiete rura ari muthuri ucio agwo gwika atia ni athiete andu angi na kuu no ti mutumia ore ti muiritu ore wandikitwo nyumba wa wira ni athiete andu angi na kuu ogwa ela cia angi ni ahe mutumia ake gitio no agikomo kwina muiritu igathuri ko kagere riko
angĩkorwo nginya gĩthi tondũ akĩrĩ rũraya umaga migũrũ watuĩkanĩria rĩu maboco-inĩ tondũ gaka nĩ gathuri karoneka gatihota ndũkera gatigathiĩ rĩ ndũkera gatige mĩtugo wĩra Zaidani nĩ operator smooth operator smooth operator maũndũ maya wonaga andũ magĩka ũrimũ hiare nĩ there tũmaũndũ funny ũreciria atĩ the devil won't catch up with you eventually he will tondũ rĩu ũũ nĩ anyuire na no by the way we ndũĩ ũhoro wa njohi ũnyuĩte wega rĩ ndũrĩ ũndũ mũnene wonaga aca ona nĩ kũriganĩra ũcio ariganĩra one kana nĩ mũirĩtu wa wĩra exactly ũkambĩrĩria kũũria kĩũria kũũria atĩrĩrĩ tondũ ti mũndũ ona anegenio rĩ ngwĩciona noguo ririe tondũ ũyũ ti mũndũ ĩno nĩ nyamũ kona ũcio ũrutaga ti wĩra akamũria atĩrĩ kwani nafikiria kwa club na dancing na wangapi unafikiria na dancing na wangapi kuanzia waiter nini wewe Mama Liam hata wewe by the way sometimes you get confused sasa hebu nikuulize ni nini ambayo mbaya nimefanya sai nimefanya nini makosa yangu sasa ile haswa unasema ni gani ni sikukuu ni kukunywa ni sikukuu ama ni kudance na in fact acha nikwambie nilikuwa nimekuja na kanyama tukakula na yeye na kama nilikuwa nafanya makosa singekupigia kukwambia ukuje na tena ni binadamu afurahishwa kama binadamu wengine ashidaka hapo ukisema umeokoka na unataka mtu mwingine atiliziwe kama mnyama hapa ati mlikuwa mnaenda kuona mtoto gani mtoto gani adhini bedance na msichana wa kazi sasa nda kuuliza which is better now it's my day it's my day off and nimestaka job I'm drunk nimekunywa I'm not in a club na ni kwa nyumba kwanza Mama Liam natakaga nini na ukakuja na ukazima muziki what kind of a woman are you? You don't even respect me you like don't respect me like a husband. You're switching off the music. Like you dance. When I was dancing. And you have chased maid. Why are you doing that? Okay, fine, because now she's gone. Come on board, Mama Liam. Kuja sasa tu dance na wewe. Kuja tu dance na wewe. Na wewe tuko tunakojea. Na kuna nyama ambayo nimebakisha iko huko. Nilikuwa nimekuwekea. You want it for you and the kids. Yes, mkule. Mjue amefufuka. Kristo amefufuka, hatuwezi kaa penye tunakaaga. Kama alikufa. Unakwambia Kristo ndiye aliyeketa. atia akidance na mwiritu wa wira ri ona ko dance ona angĩkorwo na namba yake agwo guteo ndũrĩ na rũtha rwa gũkorwo na namba ya mwiritu wa wira we no ũgĩka atĩa nayo athuri arĩa mothe mena namba cia airitu a wĩra magĩrĩirwo mateo areka atĩa nayo what business no go mundu rĩngĩ nĩ bataraga kũmũhũrĩra bataraga kũmũhũrĩra ahingũre arĩrĩithia mũtumia rĩngĩ kũringa wĩra ũrĩa arutaga mũtumia wagwo kũhũrĩra mũtumia mũhũrĩre gũgatagatĩ-inĩ ũhorĩ mũtuĩra mũtumia wambia kwarangia kũu ikai ũcokagia status kũrogwo ũrĩgũra mũcinga mũnyue nake mũkĩinaga ndaci ũkĩmũragia kana kũrĩa thamaki wĩna kũu bara agarũrĩre anti leo fish aje fish ni aje ama ni zile kuku ama aje naenda kumtolea idea za KFC okay kwa haki wewe Baba Liam yani unataka kukuja na fish samaki mwingine mwetu wa nyumba maundu maria manatũma mĩciĩ ĩkĩke nĩ airĩtu acio rĩ athuri rĩmwe rĩ ondie kana athuri kana tũkũmeta arũme nĩ arũme na no makoragwo naguo meigĩrĩire wa mũndũ atĩ nĩ wakwa ndamũthomithirie college ndarĩ na mũtumia angĩ atĩ kũmũthomithia college no cio ndingĩruta cio ti wana wa cera
Azera matigera sina ile tu awe. On conversation yenyewe. Supposed to have any conversation. Atire. Uri orendera mutumia amwire. Amwire. Yes. Wakaura karethe kibi. Tukatiwe maundu mao. Maundu maya. Karethe kibi. Noi. Ngo akirogo gege. Na igo motene ndaikwite athuri ange mari hau. Tutawira nao. Muthuri wake ri. Alamu propose la matwara mwiretu ao college. Toni amarera mwana meri 6. College kana gacokete. Agona agitua mata na kumumena. Akamura ikani. Andara mwana meri 6 twatwara college. Wena na muthuri urauga ehe uma atu endete mwana uyu witu. Endete mwana wanyu na no korwe na ihuko. Eda gala midie Vamos koire. Ri Kristo ri. Kristo kavo gwire hindi yo. Ndondo no kone riu. Taizi no. Ya no arege. Taizi ria kwira ile atirire. Akauni acio. Akauni acio tiege tutigi horocio. I'm ready for you to denounce me like your son. Yeah. Akathi njikare ko the now. No. Ndiko makwira macio mahetia meya mareka. Kwira.